Kũringana na komanda wa borithi Kikuyu Joseph Ndege, kwaga kũrĩkio gwa tabarĩra ya kwaramio barabara nene ya kuma Kĩrũngiĩ gũthiĩ Kamandũra Limuru nĩkuo gũcũngĩrĩire mĩtino mĩingĩ kũhuanĩka, kũrĩa athii a magũrũ maragũthwo na gũkuruhana mĩtino-inĩ ya barabara, na mũtino wa aramithi ũkĩongerera ithabu rĩa arĩa makuĩrĩire barabara-inĩ ĩno. Road markings, rubble strips, barriers where they are required, and therefore the drivers and the pedestrians who are intending to cross over this road, they should do so with precaution. More or so, they should take the privilege. We have put our traffic officers there who are trying to direct and who are trying to guide on how to cross safely. And the moment our officer gives directive, it is good that they should obey. Kũringana na arĩa mararĩ ho mũtino ũyũ ũkĩhuanĩka, arĩ erĩ a nyina ũmwe marakĩraga barabara harĩa hathondeketwo nĩ mũingĩ harĩ ha gũkĩra, no maragũthwo nĩ rori ya mwene kandarathi na marakua hau hau. Fortunately, when they were crossing the road, they moved from the outer lane, the middle lane and the inner lane. This is where they were met by a lorry, a tipper. Unfortunately, there was a bit of confusion because when the lady and the child were trying to evade the lorry, and the lorry did its best to evade these two. Unfortunately, they came crashing. We lost them. Rĩu ahũthĩri a barabara ĩno marahoya thirikari kwamba kũrĩkia tabarĩra ya kwaramia barabara ĩno. Mwene kandarathi atigire atarĩkĩtie ndaraca cia gũkĩrĩra na magũrũ na barabara cia rĩeherero ona kana thitĩnji cia matatũ. Kaya nĩ ũndũ wa andũ kũgũthwo barabara, nĩ mekĩrire bumps hau, no itirĩ marũri ma kuonania. Koguo nacio kaingĩ nĩ igũthagũthaga mũno tondũ hatirĩ rũri rwa kuonania. Mĩĩrĩ ya aya erĩ twarĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya thogoto Kikuyu, gũkũ borithi magĩkorwo marĩ cemba barabara-inĩ ĩno, kuona gũkoretwo na mĩtino ĩrahuanĩka mahinda kwa mahinda ya rori kũgwa ona kana mĩhatĩkano kumana na kwaga kũrĩkio kwa ndaraca cia macemanĩrio ma matũũra manene ta Gitaru, Sambezi, Rironi na Kamandũra. Tondũ rĩu ĩno nĩ a major highway. Now, as long as there's an interchange, that means andũ mena accessibility ya area ĩyo. Koguo ona andũ arĩa makĩte manyũmba ma gũkomborithia gũkũ, andũ arĩa mahingũrĩte biacara, mokĩte makĩmenyaga accessibility ya haha is very easy. Marĩkie haha Westlands to Rironi nĩgetha thĩna ũtweherere. Rĩu macoke manjĩrĩrie Rironi to Mau Summit. Tondũ ĩyo nĩyo plan. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaũntĩ-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.